Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba sheka rabaka yandoe ndaguthathaiya tu ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaiye mwene hinya wothe mirimo yothe niguo Ngai we niuhonagia ngoro meciria niuhonagia mwiri ukagira ukagia hinya we morigitie muthemba mwega. ririkana ni mahoya maitu ma o mweri nimo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. ndathiririo ni ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru reba sheka ramayandere mamasia amukironio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie
nemetwo negeretie nemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja najira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ, na nĩ mwĩhokeku ithaa rĩrĩ, ona ndagĩka-inĩ ĩno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ andoranĩirie na Ngai witũ nĩ ahotanĩire. Ngaigua kũnyiha mũno na kwambararia Ngai mũno na kuga Jesũ nĩ Mwathani. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai na mekĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ ekaga, ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire nĩ gũkũhanĩka nĩ kũhanĩkaga, ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire nĩ tũgũtorania nĩ tondũ waguo no nginya tũtoranie. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona njĩtĩkĩrĩke kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. Ririkana ndĩ mũndũ ũyũ ũhũthũ wake na wonje wake. No ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, na ũnjiguĩrĩre tha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, na we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ona kũu matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũra wambararĩtio na Ngai ũrĩa ũgũtũra nenehetio. Thĩ ĩno nĩ henagio ĩkonio ta kũrĩ Ngai ĩngĩ, no gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mawaganu, no we wĩ Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndagũtũgĩria na ndakwambararia rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũrĩithagia ngoro na meciria ona mĩĩrĩ. Ĩno mĩĩrĩ nĩ hekarũ yaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndeithia na ũnyamũre na ũndirikane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ, kĩgongona kĩa ma, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire. Nĩwe Ngai Ithe, nĩwe wathurirwo ta mũriũ oke gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha atuĩke igongona. Nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ arutire wĩra wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩ we. Tũnyitĩrĩre mũthamaki wa thamaki no tũtirĩrĩre maũru-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera na gũtũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ũtũtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ũgatũhotanĩra tu nginya ihinda rĩrĩ no tondũ wa ũtugi waku. Ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ iria ciambagwo njĩra-inĩ, ũgatũtigithũkania na ikuũ iria cikagio rĩera-inĩ, ũgatũtigithũkania na ikuũ cia mĩtino yothe, na ũgatũtigithũkania na ikuũ iria irutagĩrwo magongona nĩgetha andũ aku mahuke na maharaganio. Ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we na nĩwe Ngai mũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũhotanagĩra ona matũũra-inĩ maitũ, ũkarũa mbara ciothe cia matũũra no kahotana nĩ tondũ wĩ Ngai.
matura maitu ona kuria tumite twanathiririo guthira we wanatuturia muoyo twanathiririo guthina twage gya kuria na gya kunywa na gya kwihumba no wanatuhumba na wanatuhe nguo Ngai kigongona kiama ona wanatuhe irio ona ugatuhe mai ma kunywa thu cianeriririe tukuite tugathira nigetha tuthikwo no Jehova wanatuhanda ringi no gaturugamia wega kiugo-ini giaku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini Ngai wakwa mwathani wakwa thu ciananyitana moko Ngai wakwa muthamaki wa thamaki no wanatwehereria ngiri cia mithemba yothe ritwa riaku rirotugira we uthamakaga thi ino no thamakaga matu-ini ni uri hinya muingi na ni uri hoti muingi Ngai kigongona kia makwa na tunganwo tuku nigetha maundu maitu mathatio wanatwarahura na hinya mweru na maundu maitu magathie na mbere mureithi mwega ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini twanasirirwo uru Jehova we wanatusirira wega Ngai twanasirirwo kuninwo we wanatuturia muoyo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ritwa ria Ngai witu rirogocwo we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini ni wagiriire gutio na ni wagiriire gukumio we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga ritwa riaku rirotugira muno ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini andu manatungana uhoi-ini wa mihianano nigetha maritwa maitu mathire na mahuke wana mathambia na wana matheria na thakame iria waitire mutharaba-ini titheru igongona riaku ni riri hinya nirio ndambararia igongona riria warutire mutharaba-ini ndoiga ni igongona ria gutoraniria andu aku ni igongona ria kuhotanira andu aku ni igongona ria kuohora aria mohetwo ni igongona ria kuhonokia na gukura thi na kirindi ritwa riaku Jesu kigongona kia matu-ini rirotugira ndigaine gukuhiriria giti-ini giaku kiria kirumu na githeru kuri riua no ni tondu wa tha ciaku ni thengio muthamaki mureithi mwega ni tondu we niwe uthondekaga na niwe uthugundaga we niwe uharagiriria na niwe ucokanagiriria we Ngai kigongona kia matu-ini we niwe ui ngoro citu Ngai wakwa mwathani wakwa niwe ui andu aria mari aku niwe ui andu aria makwendete na mana roho niwe ui andu aria magwiciragia wega guku muhuro wa riua na mageciria wira waku kiumbe ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite thiini wa kigongona-ini giki utuhete uguo tuhu aya tugomanite thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini aya tugomanite nigetha twaranirie na twirane Ngai wakwa mwathani wakwa na tukuhunjie na tuguthaithe tukuhoe Ngai kigongona kiama ni tondu ni ucokagia mahoya ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo o mundu ari thiini wa bururi-ini uria ari ndaria kirathimo o mundu ari thiini wa itura-ini riria ri ndetikia utugi waku ni muingi na tha ciaku ni nyingi aria mohetwo ni mohorwo aria Ngai kigongona kia matu-ini manyariritwo ni manyamarurwo na aria Ngai wakwa mwathani wakwa ahinyaru mekire hinya aria meciragia uru ngoro mwathani garura ngoro ciao garura meciria mao ni tondu ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira we Ngai utacenjagia ni kuri me mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira maria mararuta ni kuri me micii-ini ndaria kirathimo iguru ria haria o mundu ari Jehova aya ni umehokeire maundu manene ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno angiona matiemenya makiamukira ciama angiona matiemenya makiamukira maundu manene angiona matireta ukuna matiramenya refu irio maigite no ni thengio ni tondu roho mutheru wa Ngai ni ekumaguriria na marute Jesu muthamaki wa thamaki we uyuritwo ni tha no tugi ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha mureithi mwega ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu
wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ twĩ moko-inĩ maku Jehova, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na thabarĩ tũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ ya gũthiĩ itũũra rĩa Mtwapa kaunti-inĩ ya Mombasa. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra ng'endo ciothe tũgũthiĩ, thamakĩra ng'endo ciothe tũgũthiĩ, thamakĩra rũgendo rũrũ Mwathani. Mahinya na maroho marĩa mathamakaga itũũra rĩa Mtwapa tũmakirĩtie na tũkamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuohorere itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa ũhandi wa kĩgongona, ũtũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra, tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ongerera wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũthereme. Nĩ kũrĩ na kũrĩa worotete gũgwakwo kĩgongona, mĩthingi nĩ mĩenje Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona indo cia kwenja mĩthingi no ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, cioho ciothe iria irekagĩrĩrio nĩ ndaimono, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mathamakaga ũthamaki-inĩ wa nduma, Jehova, gũtirĩ kĩoho mangĩhota kuoha kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mtwapa. Gũtirĩ wĩra mangĩhota kũruta nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru, ona nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa arwaru nĩ mekũhona, arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ megwĩkĩrwo hinya. Jesũ, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Thabarĩ ciothe ndaciga moko-inĩ maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa othe megũkorwo makiumagara. Mateithie Ngai, no mahe roho wa gũikara meiguĩte. Ndametĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũtoranagia, we wĩkĩranaga hinya, we wĩgocithagia, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. we mwene
vumbi ndakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ nĩ itũkinyĩrĩire. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 o harĩa twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 13, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ maingĩ marĩa tũngĩaria thĩinĩ wa mũra-inĩ wa 13 na 14 na 15 megiĩ ũnabii ũrĩa wĩ gũkũ ihinda rĩrĩ, ũnabii ũrĩa wĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa,
no ndikwenda tuorote acio umuthi, ngwenda twĩorote. Bwana asifiwe sana. Thĩno ya Ngai nĩrĩ hinya wayo, nĩrĩ ũhoti wayo, tondũ nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa moko ma Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, ona ũngĩgeria kũgariũrwo ndũgariũrĩkaga. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa anabii na matũũra marĩa matũũraga, tondũ nĩ twarangĩtie maũndũ maigana ũna na nĩ twahutahutĩtie. Bwana asifiwe sana. Na twatigĩrĩire atĩ Ngai nĩonete anabii magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Nĩ maũndũ marĩkũ maya kiugo kĩa Ngai kĩratũcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai aragũcukĩra wĩ mũndũ wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũroneka ũgĩka wa ũkĩĩgu? Nĩ ndĩrageragia gwĩciria na njĩra njariĩ ũhoro wa kiugo maheni. Maheni. Maheni niwe wambaga kũhenia meciria maku atĩ nĩ ũĩ Ngai no ndũmũĩ, tondũ ndwĩkaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩcukĩra rũcinĩ rũrũ? Ndĩrakorire nuthu ya mũndũ aiyũrĩtwo nĩ maheni, na mũndũ nĩ oigaga nĩ egwĩka no akaremwo nĩ gwĩka kana akarega gwĩka. Nĩ harĩ ũndũ wa kũremwo na ũndũ wa kũrega. Bwana asifiwe sana. Tarora wone rĩrĩa wanatua kwĩharĩrĩria we, ũkoiga nĩ ũkwambata kĩrĩma, ũkoiga nĩ ũkwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ũgacoka ũkaremwo. Kũu nĩ kũhenia mwĩrĩ, no ũgekora wĩ hatĩka-inĩ ya mathĩna maingĩ makũra thĩinĩ waku, tondũ ũroiga ũndũ na ndwĩkaga. Nĩ maita maigana wanakorwo ũgĩciria nĩ ũkwĩharĩrĩria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ũkehe itũmi nyingĩ, ũkehe itũmi itahana itũmi, na ũndũ ũcio ũgoka na ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanoiga nĩ ũgwĩka wa gũkenia Ngai? Tondũ nĩ tũhiũhaga kuorota no tũtihiũhaga kwĩorota. Na Jesũ akĩaria rĩ, thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩtheru rĩ, oigire amba ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku, wambe ũtigane na ile boliti thĩinĩ wa ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ Saitani nĩ atũhete ũhoro wa kuorota. Saitani nĩ arekete tuorote, no ndarareka twĩorote. Ithuĩ twĩciragia twĩ raini-inĩ no tũtirĩ raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩciragia tũrĩ ũhoti-inĩ no tũtirĩ ũhoti-inĩ. Nĩ wĩra ũigana atĩa wanabanga wa kũrutĩra Ngai?
Saitani agakukomereria agakuhenereria ugakora wira ucio ndunaruta ukoiga hari ona ihinda ringi no akwira we no ngariwe ugayaga mathaa we no ngariwe ugayaga mahinda ni no ngakire ni ngayaga mithenya githi gutiri uri ugayaga ndagika githi gutiri uri uheanite mathaa na niwe Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ndirakorire thiini wa ngoro-ini citu ciuritwo ni njuku thiini wa meciria-ini maitu maiyuritwo ni gwicirania uru thiini wa tunua-ini twitu tuyuritwo ni kuga ni uria aria nio nowe ndureyorota. Tawicokie ngoro yaku ndundu wone ni undu uriku ubatie gukorwo ukiyorota ni tondu waguo. Ni andu igana mana henania ni gwika undu muna thiini wa kigongona-ini kia Ngai no mundu ucio akahenererio ukubangite kuruta wira mathaa meriri ukahenererio ukaruta ndagika 10 ugathie ukoiga ona hau ni haiganu. Ukubangite ni uguthie mahoya ri ugakoraga ndona mathie ni wa matigania. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni arenda utheru wa meciria. Ngai ni arenda rurimi rutariro wa wara no hinga. Ngai ni arenda hekalu theru ariu na ithe witu. Na Ngai ni ehariirie gutucenjia ithui tuikare uria we arenda. Bwana asifiwe sana. Ciraniro iria waneranira ri nikire kuhingitie gigiaku tiga kia mundu ungi ta tiga guthie nja ya nyumba. Ngoro yaku wana mirira ciiriro ihana te cia gutungata Ngai ni utungatite. Meciria maku ni uri watuma matige gwiciria meciria mathuku na meciria mauru. Kana wi muhonoku no uturaga worotaga ucio muriganitie ati niwe munabii wa mathara na ngoro yaku ti theru, meciria maku ti matheru, mwiri waku ti mutheru. Tarekei ihinda riri na ithaa riri wicarie ni ukwiona. Anabii a Ngai ri ni mamenanaga. Anabii a Ngai ri ni mari ruthuro. Anabii a Ngai ri ni mari njuku, ni mari rumena, ni mari haranio. Hau uraharanire ira ri na hau urehetera kuharana ri. Na wewe munabii wa Ngai ri kaya anabii a Ngai maharanaga. Bwana asifiwe sana. Tukiorota anabii a mathara ri umataukitwo atia? Iwe nawe witaukitwo atia? Ngai arandeithia uhoro wa kwamba gwitaukwo ni meciria maitu, ngoro citu ona miario itu. Twambe twimenye na twitaukwo. Na wona twemenya na twetaukwo maciaro maitu monekana ithuĩ na ti ithuĩ tukuorota tuge aya nĩ andũ a Ngai. Akaridei na Humenayo na Farisai nio mekuga aya nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arenda utheru nginya wa miario. Ngai witu arenda utheru nginya wa meciria. Ngai witu arenda utheru nginya wa ngoro. Itanjira atiriri no ucio uthugundeire uru. Jehova
wagaga kumuthugundira uru tondu ni uyu ndungimutoria mbara. Maandiko moragia no ucio thugundeire Jehova uru. We wagaga guthugundira Jehova uru tondu utaukitwo ni murui wa mbara, uguo no ari gutoria. No mundu uria wi thi waku ri ni umuthugundeire uru tondu uramenya no umung'auranie. Mundu uria wi iguru riaku ri ni uramenya ungimuthiira ri no umung'auranie. Na ni urorota munabii uria wa mathara, no mumenyete atia no mutaukitwo atia. Nigetha turugame wega kiugo-ini kia Ngai ri, theriai meciria manyu, theriai ngoro cianyu, theriai mĩĩrĩ yanyu. Mwathani arotuiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, inyuĩ mwamũrĩtwo. Inyuĩ mwamũrĩtwo na mũthurĩtwo. Ngai nĩ arĩ na tha nyingĩ na inyuĩ. No tigai kũhenia ngoro cianyu, tigai kũhenia meciria manyu, tigai kuorota na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, amba wĩyorote. Tareke njũrie kĩũria kĩritũ na no kĩũria kĩhũthũ. Wonje waku nĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Ũhũthũ waku nĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Jehova? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ wonje wao nĩ maruta, nĩ kũrĩ andũ wonje wao nĩ kwaria, nĩ kũrĩ andũ wonje wao nĩ maheni, nĩ kũrĩ andũ wonje wao nĩ kũhenania biũ, wonje wao nĩ maũndũ matiganĩte. We nĩwe ũĩ wonje waku, na we nĩwe mũnabii wa Ngai. Tũkuorota meciria maitũ atia, na tũkuorota ngoro citũ atia, tũkuorota mĩĩrĩ ĩno itũ atia. Ndĩreciragia ũhoro twarĩtie mũno, kana nĩ ũguo ngwĩciragia no ũtukũ wothe. Rĩngĩ Ngai nĩ atwagithagia toro na tũrĩ anogu, Ngai agakwagithia toro na wĩ mũnogu, tondũ nĩ arenda gũkũhingũra matũ akũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekaga meciria-inĩ makwa mũno, na nĩ ngocaga Ngai. Ngai akĩnduta na Musa, ingĩaga gũtonyio maandĩko-inĩ ndehagĩrwo Musa. Ngai akĩnduta na Balaki na Balamu, Ngai akũrehagĩra Balaki na Balamu. Nĩ ngũkoretwo ngĩciria mũno na ngĩrutwo ũhoro wa Balak na Balamu. Bwana asifiwe sana. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, erĩ no warĩ mũũgĩ, no wendaga kũhũthĩra anointing ya ũrĩa ũngĩ, no wagaga nĩ gwĩtaũkwo. Ũyũ nĩ mũruti wa magongona ma Jehova, no ũyũ nĩ mũthamaki, na mũthamaki nĩ arenda kũhũthĩra anointing ĩrume andũ. Nake ũyũ ena roho wa guoya, na nĩ njũĩ no aragia, tuge ũguo nĩgetha tũnyite, onake no aragia ũhoro wa nabii a mathara. No nĩ oimagara gũthiĩ kũruma Isiraeli, mũnabii ũyũ wa Ngai. Na rũgendo-inĩ rĩ, thĩna nĩ woka, na thĩna ũrĩa woka rĩ, nĩwe wa ũrehe. Ngai arandeithagia mũthamaki ndarĩ na icio, nĩ ruo rwa revo yake ya ũru na ũrimũ wake, no akenda nĩ amenyaga Ngai nĩ mũninani. Ngai nĩ ahũthagĩra andũ ake kũrathima, na no ahũthĩre andũ ake kũruma. No teiguĩte. Balamu nĩwe ũteiguĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ira wa mani atĩrĩrĩ nĩ ambĩrĩirie rũgendo.
ona mbũri cia kũruta magongona nengerwo nĩ arutaga, ndegwa cia kũruta magongona nengerwo nĩ arutaga. Bwana asifiwe sana. Ahingũrirwo maitho nĩkĩ? Matũ make maiguire mũgambo kuma kũ? Maitho make monire kĩ? Ũguo nĩguo tũtariĩ. Nĩtũthiaga tũkĩorotanaga. Nyamũ ya gĩthaka ndigiri nĩyo yamũririe kĩũria kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ĩkĩaria ta mũndũ ĩkĩmũria, tondũ niĩ nĩ niĩ tũirio thiaga na niĩ kũndũ guothe rĩ, na nĩ niĩ tũirio thiaga kũhunjia kũndũ guothe rĩ, nĩ niĩ tũirio thiaga na niĩ makanitha-inĩ marĩa mothe ũgĩthiaga rĩ, kotarĩ nyonaga ta yatigĩtie nĩ kũmũria kotarĩ na meciria. Woni ũndũ ti ũndũ wa kawaida. Ari na rithe witũ, andũ othe nĩ matambũrũkĩtie guoko makĩorotana, andũ othe nĩ marĩtie mĩario ĩ cama mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutanaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai arandeithagia ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa anabii a Mathara, we nĩwe megwĩta mũnabii wa Mathara. No Ngai nĩ aheanĩte njĩra. We wĩnyihie, we wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, tondũ andũ othe ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia kiugo. Nĩ kwĩna macindano, nĩ ithuĩ twaragia kiugo ũrĩa gĩtariĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutanaga ũrĩa gũtariĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, roho wa ũkĩĩgu rĩ ũrĩ igũrũ ritũ ithuĩ anabii a Ngai, ndiũĩ kana nĩ twatwarana. Roho wa ũrimũ rĩ tũrĩ naguo. Ngai arandeithia, nĩ wega ndĩmwĩre na ndĩmũmenyithie, teka kĩndũ gĩtagwo soul searching. We search, wonje wakwa nĩ ũrĩkũ? Tondũ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ wa Ngai kũnarĩ, ndĩrenda gũtuĩka mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũnarĩ, ngwĩka atĩa? Ikinya rĩa mbere ariũ na ithe witũ nĩ kwĩnyihia. Mũnabii wa Ngai nĩ mwĩnyihia. Na haha ũnyite mũno, ti kwĩnyihia kwa mwĩrĩ atĩ kũrĩa andũ mathiaga makumbĩrĩirie ũguo atĩ nĩ manyiha rĩu, atĩ nĩ makinya kĩgongona-inĩ makainamĩrĩra hanini. Arĩa mekaga na rĩtwa rĩa ithe mageka na rĩtwa rĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Ti kũnyiha kũu, nĩ kũnyiha nginya gwa ciĩko. Ti kũnyiha kũrĩa mũndũ nekaga atĩ nĩ arakinya kahora akoneka nĩ aracema. Aca, nĩ kũnyiha nginya kwa mĩario, nĩ kũnyiha nginya kwa mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩ arabatara twĩnyihie. Ngai nĩ arakũbatara we wĩnyihie. Na kwĩnyihia nĩ kũremaga andũ aingĩ nĩ tondũ wa lebo. Nĩ ndirikanaga he mũtumia ũmwe na mũthuri mokire njatha-inĩ makĩnjaga, makĩaria ũru mũno. Magĩũka rĩa kerĩ makĩnjaga, makĩaria ũru mũno, na moimaga handũ hetagwo Gacui na hau ũguo Kawangware.
rĩa gatatũ magĩũka makĩnjaga makĩaria ũru mũno. Ndĩno ngĩandĩkagĩrwo riboti. Bwana asifiwe sana. Makĩhũra thimũ kwa mũnyaka wa Ngai ingĩoya kana gwa kĩrathimo gĩa ithe witũ, makĩnjĩra ithuĩ ndwĩragwo nĩ tũkaga na njũkaga na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ngamera nĩ njĩragwo nĩ mũkaga, na werwo nĩ tũkaga rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ woyaga ta mũnabii wa Ngai kana ta mũndũ wa Ngai? Marakarĩte mũno. Ngĩmera ona ta rĩu ndĩkuo ndĩ kanitha-inĩ na ona muoka rĩngĩ mũtikũngora. Bwana asifiwe sana. Makĩnjũria kwenda tũke rĩ, ngĩmera niĩ ndirĩ hĩndĩ ngũheana mũthenya wanyu wa gũka. Ndirĩ hĩndĩ ngũheana mũthenya wanyu wa gũka. Mũtumia akĩambĩrĩria, ndũrenda gũtuona, ndũrenda gũtwarĩria. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ na mũtikagĩa na thĩna na niĩ. Ũrĩa ũkaga kũnjaria niĩ nĩ ndĩraga kanitha, no Ngai ndatĩraga. Kanitha ũcio ti mũciĩ gwakwa, nĩ kũrĩ mwene ũrĩa ũtathamaga kĩgongona-inĩ, na niĩ nĩ ndamaga ngathi gũkoma gwakwa. Ona nĩ gũthiĩ thiaga kũmũcaria. Akorwo nĩ niĩ mũkaga gũcaria nĩ mũtete raini, no akorwo mũkaga kũmathia Ngai mwĩ njĩra-inĩ, mwakinya kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, mwĩkaga atĩa? Kwambia inegene, egũka thaa cigana? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga, tondũ gũkĩte gũcaria mũndũ, ũgũkĩte gwetha mũndũ, ũkũgĩte na appointment na mũndũ. Na marĩ atungatĩri, mũthuri ũcio arĩ mũtungatĩri, ona rĩu no mũtungatĩri. Ngĩmwĩra nĩwona kanitha ũcio wanyu mũranjĩra kwĩ Ngai, ona kuo mũngĩthiĩ mũmwethe mathaa mothe nĩ mũkũmũkora. Niĩ nĩ nyumaga ngainũka, tondũ nĩ nogaga no Ngai ndanogaga. Niĩ nĩ ndĩraga no Ngai ndatĩraga. Ona ingĩũka njarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu na nĩ mũnegeneire kĩgongona-inĩ gĩtingĩkinyanĩra, ambai mwĩrire na mũhonoke. Tondũ tumagaraga gũthiĩ gũcaria andũ no ti gũcaria Ngai. Tumagaraga gũthiĩ gũcaria andũ mena mwĩrĩ na thakame no ti gũcaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Muoka, ngĩmera muoka mũbangĩte gũcaria Ngai nĩ mũkũmuona, no muoka mũbangĩte gũcaria ũyũ wa nding'ũri mũgũkorwo na thire ranji, ũguo mũtiteithĩka kana nĩ ngomire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa gũkinya kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ nginyaga. Mũthuri ũcio akĩnjĩra nĩ ndona ũrimũ witũ na maũndũ maingĩ mũno twakĩaririe. Nĩ ndona ũkĩĩgu wakwa ta mũndũ wa Ngai. Akĩnjũria ũguo na gũkũ kanitha-inĩ gũkũ ndĩrakwĩra kwĩna mathĩna, Ngai ekuo? Ekuo. Thiĩ wambie mũcarĩrie kũu. Bwana asifiwe sana. Onakorwo nĩ agĩtigire wĩra ũcio kũu arutaga, nĩ kũrĩ na ũkĩĩgu wa andũ
na nĩ kũrĩ na ũkĩigua anabii. Nĩkĩ gĩtũmaga diviners na anabii arĩa mohaga maũndũ kwĩ hĩndĩ ingĩ mokĩte marekereirio no mũruti ũmwe wa wĩra makamũtũma cumbĩ hau haha njatha-inĩ, thiĩ ũgũre cumbĩ ũke tũrute igongona. Magoka makaruta igongona rĩa gũita cumbĩ kũu kĩgongona-inĩ. Atumia magĩũka magĩthiũrũka magĩita cumbĩ kũu, makiuga gũkũ Recho ndakaingĩra, gũkũ Gĩthiri ndakaingĩra, twagwathĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai kũrĩ ũrĩa warongoragĩrio. Ndĩ gũkũ nyũmba Ngai akĩndeithia atĩ kĩgongona nĩ kĩairigĩrwo na thĩgĩngĩ, kĩairigĩrwo kĩeherio rũirigo rũrĩa rwĩho, kĩairigĩrwo na thĩgĩngĩ. Na thĩgĩngĩ ĩno nĩ ĩragia andũ aya tondũ nĩ atumia mararuta wĩra wa kũiriga. Ngĩmenya nĩ mbara, ngĩũkĩra ngĩthiĩ. Ngĩkinya rĩ, tondũ ingĩmenya kwĩ mbara niĩ ndithiaga na ngari, ndathirio na gatukutuku gakĩnjiga o hau ngĩingĩra kahora, to ngari no nginya ũrĩkĩhũra honi. Ngĩkora nĩ hĩndĩ manyitanĩte moko, rĩu marenda gũthiũrũrũka ithiũrũrũka rĩa gũita, na ti wene kĩgongona. No mũruti wa wĩra nĩ ahingũrire mũrango, aruti a wĩra nĩ mahingũrire mũrango. Bwana asifiwe sana. Na angĩ na matihingũraga na njĩra nene, maheagwo igana kana magana maya merĩ, makorana nĩ maici nĩ ndungata cia Ngai. Ũyũ witũ rĩ atũrĩhaga mũico wa mweri ũyũ wĩtagwo Gĩthiri na Recho. Ũyũ atũhe merĩ thaa ici tuona cia maitho. Ngĩingĩra, ndaingĩra ngĩthikĩrĩria, ona matirona nĩ ũrĩa mahoire maĩ, na ũrĩa ũrahoerwo rĩ, ũrĩa ũrenda kwĩhokerwo kĩgongona rĩ nĩyo rĩ, na ti wene, nĩ maheni nĩ ũndũ wa ũrimũ, nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu, nĩ ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩhingũria maitho, magĩkora njikarĩte thĩ. Ngĩmera nĩ mwageria kũruta wĩra wa tũhũ. Magongona macio mothe mwaruta ndamacokia moko-inĩ manyu. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩa rĩarĩ kũu, ona matigire amwe nguo ciao kũu, ngiuga icinwo. Nake ũcio ngĩmũbuta. Rũirigo rũrĩa rwĩkĩragwo rũtingĩikĩrĩka. Nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩhota gũcenjia we, na nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩhota kũgarũrũka we. Ũrimũ no kĩĩgu wa nabii Ngai nĩ awonete. Mokaga kũrĩa kũrĩ andũ, kũu nĩkuo mendaga gwĩthing'ĩrĩria mathũkie. Handũ ha mathiĩ na kũu njĩra-inĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa tũtũmĩtwo nĩ Ngai, mathiĩ magethi andũ, mendaga andũ arĩa acokanĩrĩrie. Tondũ matirĩ rũrĩmĩ rwa gwĩta, no me rũrĩmĩ rwa kũhurunja. Atĩ anabii arĩa matũraga kũrĩa Samaria nĩ ndĩmonete marĩ na ũkĩĩgu mũnene. No tũtanorota ũrĩa, rekei twambe twĩyorote, twambe twĩyage. Nĩ mbara yarĩ nditũ mũno, na nĩ mbara yarutĩirwo igongona rĩa mbũri. Nĩ kũrĩ handũ andũ mathiĩte kũrĩa mbũri. Ngĩmera niĩ magongona ma gũthĩnja tũtinyitanagĩra namo. Na makĩmenya ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania mũthenya ũrĩa mathĩnjire, Ngai nĩ amenyithirie. Na ngĩmenya nĩ harĩ mũndũ ũkũndũmĩra mbeca njĩre atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩa kanyama kwa wacira rĩ, nĩ ndagũikĩria 2,000 nĩgetha tũnyitithanie igongona. Ngĩtũmĩrwo nĩ mũtumia mbeca we, akĩnjĩra mbeca ici ciringi 3,250 rĩ, twagũtũmĩra ũthiĩ ũkarĩe kanyama. Ngĩmwĩra ndikwenda nyama cia ndaimono, magongona marĩa mũranyitithania rĩ na mbeca ici rĩ, icio mbeca cianyu. Na ngĩmũtũmĩra ingĩ cia kũruta, ngĩmwĩra ndũkanagerie.
kinya Jesu akagira kanitha tutire ngwataniro na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ marakia ndoro wĩra-inĩ wa Ngai makihenanagia no gũtungata maratungata. Andũ othe nginya anabii a mathara othe maroiga arĩa nĩ wanabii a mathara, arĩa nĩ wanabii a mathara. Wĩra ũrĩa ũrekereirio nĩ Saitani nĩ wĩra wa kuorotana. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ wahingũka maitho nĩ wona ũndũ ũcio. Onawe rĩ ũkĩorotanĩte, ona niĩ ngĩorotanĩte, ũndũ ũrĩa tũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru rĩ, nĩgetha tũtorie mbara iria ciĩkuo thĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩnyihia na kwĩrutanĩria mũno mahoya-inĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ anabii a mathara aingĩ metagĩrĩra mathomerwo, nĩ raini metagia, na wĩra wao rĩ ndũngĩringithanio na waku. Wewe nyihia na wathĩka no tungatĩre Ngai. Ariũ na aithe witũ, ũngĩthambia nguo ũmĩanĩke, akorwo nĩ nguo iria ciĩtagia bathi wage kũmĩhũra bathi, onawe ngoro-inĩ ũigue rĩu njagire kũhũra nguo ĩno bathi nĩkĩ, ona wathiĩ mbere ya andũ ũthiaga ũgĩcukaga. Gwitũ thitima ciũrire ũkambia maheni na nĩ ũgũta. Gwitũ thitima ciũrire ndinahota kũnyorokia, ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũhana, ndinahota kũnyorokia gacati gaka. Andũ nĩ marecuka tio, no nĩ maramenya wona twacauti na twanĩrĩra nĩ tũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twagĩa na roho wa ũũgĩ, tweherie roho wa ũkĩĩgu wĩra-inĩ wa Ngai. Na tareke ngwĩre, tondũ nĩ mũgũtungata Ngai, ndũkanatongorio nĩ roho wa ũkoroku wa indo cia thĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ, ndũkanacumĩkĩre ngari ya mũndũ, ndũkanacumĩkĩre mĩgũnda ĩno. Akorwo nĩ Ngai ĩrerehagwo metha-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwonete. Niĩ ndirĩ ndoimagara gũthiĩ gũcaria mũgũnda wa kanitha, nĩ gwĩtĩrwo njĩtagĩrwo title D. Ĩno title D ya mũgũnda ũyũ wakwa rĩ, na niĩ njĩraga mũndũ okorwo nĩ Ngai ũrahe niĩ ndũkandeherere expenses cia atĩ thiĩ ngaruta title D angathiĩ nĩ ũrehe title D ĩrĩtwa-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrenda kũhe kanitha, ũrĩa ũrenda kũhe. Ĩno rĩ ndona ndutĩre Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũrĩkĩtie wĩra ikaigĩrĩrwo metha-inĩ, na nĩguo njĩraga hunjia kwa ngamera mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo ya gwaka makanitha, ona mũtikinyĩte nuthu yayo, kũrĩa Ngai onanĩtie na akaheana mũgũnda na akaheana ngakira. Rĩngĩ ndataraga title D cia kanitha ngeraga mũtumia, Ngai twitũ ti tũingĩ no cia kanitha nĩ nyingĩ. Ũguo nĩ wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mĩgũnda ĩno andũ marakorokera rĩ, Ngai akamĩrehe metha-inĩ, ĩka ĩmwe ĩka igĩrĩ. Tau harĩ mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra nĩ arĩ mũgũnda mũnene mũno o bũrũri wa USA nĩ kũrĩma arĩmaga, na nĩ areciria atangĩũruta gĩcunjĩ gĩa 10 twake kanitha kuo, na ndĩramakire mũno. Akĩnjĩra kũu nĩ ngũruta ĩka ĩmwe kana igĩrĩ na ũhoithie. Bwana asifiwe sana. Mwene thĩ rĩ niwe mwene igũrũ, na nĩ thutha wa ihoya rĩrĩa twarĩ narĩo kũrĩa mũthenya wa Sunday rĩa gũcokia ngatho, mũthenya ũyũ ũngĩ Mande akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩrataũkirwo atĩ thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Gũkũ ndĩ niĩ ndokĩte mĩaka 40 mĩthiru, nĩguo njĩri no nĩ ngĩinũkaga
na nĩ ndĩ na mĩgũnda gũkũ, nĩ ndĩithagia nginya mbũri, nĩ ndĩithagia kĩ. No Ngai anjatha nĩ ngwĩka ũndũ mũna na mũna. Ĩtĩkiai Ngai mũtigane na thĩna na twehere ũrimũ-inĩ wa ũtungata, tondũ andũ aingĩ maratungata nĩgetha marĩe na manyue na mehumbe na magĩe ngumo na igweta. Gũtirĩ kũndũ thĩ ĩno ya Ngai ũngĩeheria ũrimũ na weherie ũkĩĩgu wa ũnabii Ngai atangĩkũingĩria. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, no ngakĩre gwĩtia ndetia, githĩ Ngai ndoigua? Ona ndingĩtinda ngĩmũria ũndũ ũcio ũgakinyanĩra rĩ? Nĩ ira tũrathekaga akĩnjĩra na ndinona ta wamakio ndinona ta wakuo ũndũ ũcio na ũritũ, ingĩũkua na ũritũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ngũmũthengia. Ona mĩgũnda ĩyo no ya thĩ, kĩrĩa ngua na ũritũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrimũ wa ũnabii, ũkĩĩgu wa ũnabii ti Ngai ũrĩa wa ma maragweta. No ithuĩ rekei tũtige kuorotana. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo, mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo, thĩinĩ wa Mathayo 7. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkanatenyerere maũndũ, ndũkanatenyerere kuorota. Rĩu eheria kĩara hau ũraigagĩrĩra, nĩgetha maciaro maitũ monekane na nĩgetha tũtigatorio nĩ mbara. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana, tũtigatorio nĩ mbara. Rekei mehia mothe tũmakue, tũmahere, tondũ mũtharaba igũrũ thakame nĩ yaitĩkire. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo 7, no kũhĩtũkĩra, nĩ maandĩko tũĩ ũhoro wamo. Mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũũanĩra kũrĩa mwĩkũũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũũĩrwo nakuo na inyuĩ. Tigai kuorotana rĩu. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Nĩ ngenagio nĩ itugĩ cia thitima, ona tiga ihũragwo nĩ arũme na gũkũ bara rĩ, na itugĩ cia matawa rĩ. Ta rĩu ciara-inĩ ĩno itũ haha nĩ njerũ na ũrakora itirĩkĩte gwĩkĩrwo, na arũme nĩ mambĩrĩirie gũcihũra ikagwa na ngari marĩa rĩu. Harĩa kĩaigwo gĩtithamaga, iria harĩa rĩaigirwo rĩtithamaga. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame wega harĩa tũrĩ na tũtikae gwĩkũũanĩra nĩgetha tũtigekũũĩrwo. Mwĩkũũanĩro ũyũ rekei tũũthengie na wohorwo na njohorwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ tũtarĩ mũndũ tũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire Paulo akiuga na kono ndĩ gũthe gĩthũri-rĩ, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ mawĩko marĩa nyonete ma Ngai, nĩ nyonete hatirĩ bata wa gũtukania Ngai ndĩ Paulo. Ona nĩ nyonete hatirĩ bata wa gũtukania Ngai ndĩ Gĩthiro wa Nding'ũri. Ona wĩona hatirĩ bata wa gũtukania Ngai, na ndũkagĩa na time ya kuorota mũndũ, gĩa na time ya kũrathimana. Mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũũanĩra kũrĩa mwĩkũũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũũĩrwo nakuo na inyuĩ. Na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Nĩ ciugo ciumĩte kanua-inĩ ka Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wĩciranagia ũru nĩkĩ? Tarekei twehere mũtandao-inĩ wa rĩrĩ, arĩa nĩ anabii a mathara, arĩa nĩ anabii a mathara, amba wĩyorote nĩgetha ũrũgamio wega nĩ Ngai-rĩ, tamba wĩinamĩrĩre hanini, wĩnyihie. Bwana asifiwe sana. Wona wenyihia-rĩ na wetaũkwo-rĩ, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe, na kĩrathimo kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ararekereria kũrĩ anabii a Ngai nĩ ũkwamũkĩra,
tondu ni wataũkwo na ni waigua ndibatie gwĩkũĩra mũndũ. Yes, nĩ kũrĩ imenyekaga maũndũ na maciaro mao, no weri tamba ũciarĩre Jehova maciaro mena matunda mega me cama. Gwĩkũanĩra ũthengie meciria-inĩ maku, ũcio ti wĩra waku, tondu nawe nĩ ũgwĩkũĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko kũgererwo nako. Tũrĩ ũrutani-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na mũigue na mũnyite na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Jehova Jire arenda. Ngai arenda andũ atheru meciria, Ngai arenda andũ atheru ngoro, Ngai arenda andũ matheretie hekarũ yake mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndakwĩra wonje nĩ ũkoragwo ho, nĩ warĩ na Balamu ahingũrirwo maitho nĩ ndigiri, atĩ niĩ githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku ũtũire ũthiaga nayo kũndũ. Nĩ ũrĩ wona niĩ ona ũndũmĩte ngaga gũthiĩ, nĩ ũrĩ wona ũnjĩtĩire nyeki ngaga kũrĩa, nĩ ũrĩ wona ũnjĩkĩrĩire maĩ ngaga kũnyua, nĩ ũrĩ wona ũhaicĩte ngaga gũtwara kũrĩa ũrenda. Nĩ ndĩraga gũgũkua ngũkinyie kũrĩa ũrenda gũthiĩ, no ũmũcerere nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ. Tarekei tũtigacererwo nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na nĩkĩo ndĩmũhithũragĩria maũndũ maingĩ nĩgetha ũkamenya na ũgetaũkwo na ũkemenya. Harĩa ũraragia mũno ũgatiga kwaria, ongorwo ũraragia ũhoro wa Perigamo ũgatiga kũmorota, wemenya ũrĩa wamenya na ũgaki na ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Okorwo ũraragia ũhoro wa Thuatira na Saride, tiga. Nĩ wamenya nĩ waigua nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, no ndũkamorote. Bwana asifiwe sana. Mwene wĩra rĩ nĩwe ũgũka kũdeal nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kiugo kĩu kĩrĩ o haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Na atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo na ndũkũria mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene? Bwana asifiwe sana. Wandikũririkana kĩha thĩinĩ wa Mathayo 7, ngũririkanaga mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Mũrũ wa thoguo ũcio tiga kũrora mũgogo ũcio wĩ ritho rĩake, kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩake, rora mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku, rora mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku. Rekei tũtigane na ndeto cia rĩrĩ cia Perigamo, rekei tũtigane na ndeto cia rĩrĩ cia Thuatira. We nĩwe rĩu mwĩte na nĩwe igũrũ rĩcũthĩrĩirie, na moko maku ndakwĩra rĩu nĩ matige kuorota, nĩ mambĩrĩrie kũrathimana. Moko maku nĩ matige kuorota, nĩ mambĩrĩrie kũrathimana. Kanua gaku nĩ gatige njukũ, nĩ kambĩrĩrie gũthaithanĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana rĩrĩ wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku, no rĩrĩ we mwene wĩna mũgogo ũcio wĩ ritho rĩaku? Ndũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Mũgogo ũcio wĩ ritho rĩaku rĩ nĩguo mũnene, na nĩ ũĩ ĩno wĩyonaga mũtheru, wĩyonaga wĩ mũtheru ũkiuma nyũmba ũgathiĩ kariũa ga gũcina rĩ ũgathigina, uma mũtheru mũno ũkiuma nyũmba, uma mũthaka mũno ũkiuma nyũmba. No ũtheru ũcio ndũikaraga naguo mathaa mothe, ũtheru ũcio ndũikaraga naguo mahinda marĩ mothe. Kũrĩ o hĩndĩ ikinyaga ũkaigua na ndĩna gĩko nĩ ndĩrabatara gwĩthamba. Ndati cia andũ arĩa makĩendete gwĩthamba. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thĩna ma atumia na athuri no maikare ona thikũ 4-3 no kwĩgũthagũtha tũgũrũ tu, karũkũngũ gagathira we ũgakoma, kana angĩ magekĩra mathogithi, magekĩra mathogithi mũtwe nĩ ũgakoma, tene ũgethamba kĩroko.
mekagira mathogithi nginya maguru ma stocking. Ngina mundu wina stocking ukamenya ucio ti mwithambi, no na mundu wina shower cape ukamenya ucio ni ethambaga maingi. To shower cape na ndungithi nayo bara maundu ta macio. Sawa, hau tiho tukiuma. Giko no gicokaga, giko no gicokaga, no kaigua mwiri wakwa ni urabatara gukumuthwo. Uguo niguo tubatie gucoka he Jehova, tondu tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ibuku ni riega muno ria Mathayo. Tareke tuthome kamuraini ga kana riri wakihota atia kwira muru wa thoguo reke ngurute kihuti kiu ki ritho riaku, no riri we mwene wina mugogo ucio wi ritho riaku. Tathikiriria ugue kamuraini ga 5. Nikio ndirakwira twambe twithondeke ithui, tutige kwamba guthondeka andu angi, tondu ithui ni ithui Ngai etete, ithui ni ithui ruru rwa Kristo. Na wamenya uguo ugakira ukira Ngai ndeithia, ndigũcoka kuorotana, ndigũcoka kwaria. Riu ti hinda ria kwaria muno, ta wihithe wone andu matigũtũtaũkwo muno. Wehinga ino kamuraini ga 5 Mathayo 7. Wehinga ino amba urute mugogo ucio wi ritho riaku mwene, na hindi iyo ni ukuona wega urute kihuti kiria ki ritho ria muru wa thoguo. Kwanjorerwo muru wa thoguo ucio wi hakuhi. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire kamuraini ga 6 uigue, tondu kiugo giki ni kiugo kingenagia muno. Tigagai kuhe magui kindu kiria kiamure. Amen. Tutigage kuhe magui kindu kiria kiamure. Ona mutigaitire ngũrwe ruru cianyu, itikae gucirangiriria na maguru icoke imugarurukire imutihangie. Tigagai kuhe magui kindu kiria kiamure, ona mutigaitire ngũrwe ruru cianyu. Bwana asifiwe sana. Itajira atiriri, thigino yaku ni nyamure. Thigino yaku yo uitaga ri, ugietha gia kuria na gia kunyua ri, kana ukiruta wira ucio ri, ariu na rithe witu tajira kana ni nyamure. Thigino yaku ni nyamure. Itajira atiriri, wira wa moko maku ni mwamure. Wira wa moko maku ni mwamure. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni atuteithĩtie muno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ira Ngai arandeithagia ũhoro wa ciana iria tũnyitĩrĩra mwaka ũyũ makĩingĩra form 1. Ndiroria Ngai, riu mbeũ ĩno rĩ, tondu ni kuhanda ndahanda rĩ, niĩ ngagethera kũ? Okay, Ngai eherie ũhoro wakwa, tondu nĩ ũndathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwana ũyũ rĩ, gĩkeno kĩu arakena rĩ, nĩ gĩkagacĩra matukũ-inĩ ma ũkũrũ-inĩ wake, nĩ gĩgakinyanĩra. Ndĩrera Ngai no nyende kuona mwana thomithĩtie akĩhĩtũka haha igũrũ na ndege. No nyende kuona na ngĩona ndimoĩ, ndũkanjũrie metagwo atĩa, tondũ andũ angĩ mendaga kũherithia mũndũ. Etagwo atĩa? Ndũmĩra namba ciake ndĩmũtũmĩre mbeca, tondũ ũrona ta ngũrĩa. Ndũkũmũtũmĩra, wakorwo ndũkũndũmĩra ndĩmũthomithie, tigana nacio kanazo. Mwana ũyũ rĩ, rũciũ agatuĩka kĩ? Kĩu agatuĩka rĩ, nĩ gĩgatuĩka gĩtugĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku.
ngigĩa na ihoya rĩa kũmahoera ndĩrera Ngai no nyende andũ aya mage rũciũ makaruta ũira mũige thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩkuo twathomithĩirio na nĩtuonete hinya wa Ngai, nĩtuonete ũgoci wa Ngai, nĩtuonete riri wa Ngai. Gũkũ ti gũitĩra ngũrwe ruru. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ ti kũhe magui gĩa kũrĩa. Ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwatwarana. Gũkũ ti gũitĩra ngũrwe ruru na ti kũhe magui indo iria nyamũre. Tondũ ciana icio nĩ igĩũka ciũkaga na mathĩna maingĩ mũno na maruo maingĩ mũno, na nĩ kũrĩ mokaga ũgathikĩrĩria ngoro yaku ũkaigua aya meiherithia-inĩ rĩa Mwathani, ũkera Ngai akorwo ndirĩ na ũteithio wao, tondũ ũteithio wakwa umaga kĩgongona-inĩ, mbeca ciakwa ciumaga kĩgongona-inĩ, ndũkareke njitangĩre ngũrwe ruru. Mwana ũcio athiĩ ndagacoka rĩngĩ, ona ndagakũhũrĩra thimũ rĩngĩ, ndateithirio nĩ anko ũngĩ, bas ukamenya ũcio nĩ watigithũkanĩrio nake. No arĩa amũre na arĩa mathĩrĩirio kũrĩa kĩrĩa kĩamũre nĩ marĩaga. Atumia ndigwa arĩa aganu, arĩa manarekererio kĩgongona-inĩ marĩe na manyue, Ngai na mathengia. Kũu nĩkuo Bwana asifiwe sana. Gũitĩra ngũrwe ruru nĩkuo kũhe magui indo iria nyamũre. No ũnyitĩrĩre mũndũ ũgĩciria nĩ wa ndigwa, no nĩ mũtumia mwaganu, nĩ mũthuri mwaganu. No ũnyitĩrĩre mũndũ no akorwo ihũra-inĩ rĩa Mwathani. Ũguo nĩ wega kũragia kĩũria, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai mũtumia ũyũ ndĩrarĩhĩra nyũmba, mũrigo ũyũ nĩ waku. Mũthuri ũyũ ndĩrateithia gũthomithĩria ciana, mũrigo ũyũ nĩ waku. Nĩtwagaga gũtaũkwo, tũkoya indo iria nyamũre cia thigino itũ tũgaitĩrĩra kĩoro, tũgaitĩrĩra magui-inĩ, tũgaitĩrĩra ngũrwe-inĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ makĩruta wĩra makoya, na nĩguo thomithĩtie ciana cia ndigwa na ciakwa no bangi iranyua. Rĩrĩa ndarĩ na hinya ndathomithagia ciana cia ndigwa, no nĩ kũhoya ũrahoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ nĩ kĩndũ kĩamũre woire, nĩ kĩndũ kĩamũre woire. Na tareke ngwĩre, na nĩ tũrarĩtie na mũtumia ũmwe ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na Ngai ateithie andũ. Thigino itũ Saitani nĩ aramĩtagete. Twehera ũrimũ-inĩ wa ũnabii na twehera kĩĩgu-inĩ wa ũnabii, Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ nĩgetha tũtaũkwo thigino itũ tũrĩgayanaga atĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndahoirwo mbeca nĩ mũtumia o ũmwe wa bamĩrĩ, Ngai akĩndeithia kũrĩa arathiĩ ũgo-inĩ, na nĩ mbeca cia kwendaga kuoha. Ngĩgera ndĩna gathabarĩ rũciũ, na gĩtatĩ kĩrĩa ngwetereire kũrĩa-rĩ, niĩ nĩ ndahĩtithanĩrie namba ngũrĩa mweri ũyũ ũngĩ, nengera 2,000 nyumagare thiĩ handũ twĩna kamũcemanio ga kanitha, nĩ ngũgũcokeria ndarĩa kĩama. Ngĩmũria kamũcemanio keha, akĩnjĩra tũgathiĩ Kiambu handũ hana. Kiambu he handũ hathiagwo haha, nĩ ndĩmuonia. Ngĩmwĩra thiĩ ũgoka Kiambu, tondũ ndirĩ na mbeca thaa ici, no ndarĩ nacio. Wethe tũtigiti wĩ ũgũkinyie Kiambu. Wagũkinyia Kiambu-rĩ,
unjire nĩ ngagũkora hau ũthiĩ mũcemanio. Na agĩka o taguo, no ndanjetereire harĩa ndamwĩrire, ngĩmenya harĩa arathiĩ, ngĩmũhĩta, ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo ũgũkaga kũrehe mbeca ciakwa. Nĩ kwa mũtumia ng'ania arutaga we rũkũngũ rũrĩa rwarĩ hau, tondũ kwanja nĩ mũndũ wa bamĩrĩ, rũkũngũ rũrĩa rwarĩ hau nĩ rũnene. Ngĩmwĩra ũrimũ ũcio ndikũruta, ndikuoya kĩndũ kĩrĩa kĩamũre nengere magui, ndikuoya kĩndũ kĩrĩa kĩamũre nengere maraya, ndikuoya kĩndũ kĩrĩa kĩamũre nengere andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndahotire kuga atĩrĩrĩ, gĩthiri witũ no ngĩmũhoya mbeca ndangĩkũ, tondũ nĩamenya harĩa ndĩmũkorire, na nĩndamũtaimĩte na nĩndamenyete nĩ athiaga. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na ithe witũ, maandĩko maratwĩra tigagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre. We ndiũĩ nĩ magui maigana ũrĩa ũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ta reke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ Biblia na ndũkoige nĩ warumwo. Na ndiũĩ nĩ magui maigana ũrĩhĩire nyũmba. Ndiũĩ nĩ magui maigana ũthomithĩirie ciana, na thigino yaku nĩ nyamũre, na wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ waritũha. Ngai nĩ atũteithie. He mwanake ũngĩ wendire gwĩka ũhiki, akĩrwo nĩ ithe, tondũ ithe nĩ wa ciama ici cia mbũri, ndĩciĩtaga ciama cia mabũri maingĩ. Agĩũka akĩnjĩra, akĩhe rũgano, akĩnjĩra nĩ mbeca ciakwa nĩ iracererwo, no rĩrĩa athuri acio maratũngana, mbũri iria marenda 2, niĩ ndirĩ na mbeca. Ngĩmwĩra icio ndingĩkũne na ndingĩkũhe na ndingĩgũkombera. Orire kanitha ũcio bishop ndangĩgũteithia ona atĩa, kaba ũre ndigwo na Ngai mũtheri. Bwana asifiwe sana. Icio nĩguo marenda gwĩka, ũcoke ũke mbeca nĩ wagithagio, tondũ kwanja arĩ mũndũ wa hakuhĩ nani, mbeca nĩ wagithagio nĩ ndaimono akĩgeria gũtarget indo cia kĩgongona. Woe indo cia andũ a Ngai ũcikĩrie magui. Ngai nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. We thigino yaku kũrĩa wanamĩita nĩkũ? Athuri, nĩ njũĩ thigino yanyu nĩ ndathime, na thigino yanyu na wĩra wa moko manyu nĩ Ngai ũmĩrekereirie. No thigino-inĩ ĩyo rĩ, nĩyo woyaga 5,000 ũkahe mũtumia ũrĩa ũmbĩte arute nda ĩyo aragĩire December-inĩ na hĩndĩ ya Valentine. Nĩ kũgĩagwo nda mũno hĩndĩ ĩyo, cia athuri ene, atumia ene, anake ene. No ũngĩkona mũtumia ũtarĩ mwĩhokeku, ũtararora mũthuri wake, kana ũraherithĩria mũthuri wake wathe-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, tondũ andũ no makĩhikagio nĩ cionje, andũ no makĩhikagio nĩ andũ mena wathe, ĩyo nĩ ndaimono o ta iria ingĩ, na ndakũraga. Bwana asifiwe sana. Thigino ĩyo yaku nĩyo woete ĩgaitithia thakame. Thigino ĩyo yaku nĩyo woete ĩkoragana. Thigino ĩyo yaku nĩ ũmĩrutithĩtie wĩra ũtarĩ mwega. Wĩra ũcio wa moko maku nĩ ũtũmĩte magui marĩe, na nĩ kĩndũ kĩamũre, tondũ wamũrĩirwo nĩ Ngai, tondũ maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Thigino ĩyo yaku, ũrimũ waku ũtũmĩte magui matunguhe,
ugatuma ngũrwe inore tondu niwe niwe witagira ngũrwe ruru. Thigino ĩyo yaku nĩ ya kũgocithia Ngai, wĩra ũcio waku nĩ wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa thigino ĩyo yaku. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa moko maku, na wĩra wa andũ arĩa Ngai endete. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10, andũ arĩa mehokekaga na fast fruit, andũ arĩa mehokekaga na magongona ma mĩthemba yothe. Saitani nĩ ehĩtĩire mbeca cianyu tondũ nĩararigwo kũrĩa gũcinyitũkĩria. Rĩu nĩ mũndũ wa bamĩrĩ ũkaga wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, agakwĩra ndĩna thĩna wa ciana itinathiĩ thukuru, no arũthĩrie mũndũ ũcio kona kũguona nĩ gũtũrĩka. Nĩ Saitani ũretha thigino yaku, to mbeca ciaku cioyo igũtwarwo njohi-inĩ, igũtwarwo mawaganu-inĩ, igũtwarwo nĩ wahotha kĩgongona-inĩ kĩu indirect, tondũ aingĩ maringagwo nĩ tha. Bwana asifiwe sana. No amenya manene my first cousin mandĩkĩaga kũmũteithia, amba ũmenye arongoragia Ngai ũrĩkũ, rĩu nĩ tũrĩtuĩragia. Ndũgakorwo ũraneana mbeca cia gũthiĩ kũgũra magongona ma mbũri na kũu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rekei tũtige gũkorwo anabii akĩĩgu, rekei tũtige gũkorwo andũ a Ngai akĩĩgu, tũkorwo tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. To Roho wa Ngai nĩ gũtũruta tũrutaga, nĩ gũtũthomithia tũthomithagia. We nĩ mũtheru na nĩ mũtheru nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkĩĩgu witũ wa kuorotana rekei ũkinye mũthia, tondũ we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Na wĩre Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya mokaga gũkomba mbeca rĩrĩa ndoya rũnire, ndiũĩ kana nĩ wamenya rĩrĩa mũcara waku waingĩra nĩguo mamu wanyu ambagĩrĩria kũimba magũrũ, cũcũ wanyu ũrĩa ũtuĩtwo akambĩrĩria kũhaya, guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo akambĩrĩria gwathimũra akiuga nĩ arenda Kenya kĩamba na gĩkũgũrwo nĩ ng'ania mweri ũyũ. Tata wanyu mũtaranagĩria kanyitwo nĩ thĩna agoka gũgũkomba, kwanja ũrotua kuoya rũni rũnene wage ũgĩ atĩ rũni rwa mirioni 1-2. Ũkoraga andũ othe itũra nĩ mamenya ng'ania nĩ wamenya twathomaga nawe, he handũ ngwendaga gũteithie please na ndũkarege ndagũthaitha. Na nĩ rĩrĩa mbeca ciaingĩra akaunti-inĩ na ira ndarakũhũragĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrekora situation-inĩ ĩyo atĩ ũrona mbeca no ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka ndũneka. Ũrona mbeca nyingĩ no gũtirĩ ũndũ ireka. Thimũ iria ũnyitaga, kwanja andũ arĩa me mũrĩmo Ngai aromũteithia. Ng'ania niĩ reke ngwĩre nĩ ũndũ igĩrĩ ndigũ-support ng'ang'a wa Mama Njoroge. Ũguo igaga nĩ wĩtĩaga atĩ tondũ nĩ wathire Maju. Niĩ ta ndeithĩria mwana niĩ nĩ ndĩcokagia ngatho. Ũkambĩrĩria kũheo njuku, wambagĩrĩria na njuku, kũrĩa kwambĩrĩrio na njuku, kũrĩa kwambĩrĩrio na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ moĩkaine nĩho manyitũkagĩrio, na nĩ moĩkaine nĩ mũrĩ weakness ya gũteithia. No menyerera thigino yaku ndũkae kũmĩikĩria magui. Na ũreciria atĩ magui-inĩ macio me hau barabara nĩ ũkũhingũka maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na nĩ arĩ ũhoti mũnene. Tigagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, ona mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu. Ũthaka wanyu mũtigaitĩre ngũrwe, tondũ ngũrwe ĩgũcoka ĩgaragarie. He mũthuri ndaheire gathuti handũ, na nĩ nderĩte Reverend Lecho, nguo cia mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ anointing. Ũkĩheana menya nũ ũrahe na nũ ũrenda kwambatĩria anointing-inĩ, na nĩ ũmaheaga
angĩ makoimĩra na angĩ magatigwo. Rĩu harĩ ũmwe ndakĩheire gathuti handũ, tondũ nĩ ahonoka, tondũ nĩ acokerera Mwathani, na no mũini nĩ acoka ũini-inĩ. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũrata waku ũyũ ũrahoire arahonoka rĩ, kĩrabu kĩna na atherete. Ngĩmenya Mwathani, kau nĩ gathuti karĩa gakwa. Anointing ĩrĩa ĩrarĩ na nguo ĩyo nĩ ndamĩtia ĩnjokerere kana yohore mũndũ ũcio. Ngĩrwo nĩ Ngai kũu nĩ gũitĩra ngũrwe ruru. Ũyũ ang'athĩtie mũno, ngoro yake nĩ nyũmũ, ndangĩgarũrũka. Ngĩkĩra Ngai kĩnjohere, tondũ na thuti ĩno ngĩgũra rĩ, ngũrĩte ona mbeca cia kĩgongona. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga, ari na Ithe witũ, na ndirĩ kabiacara ga kando atĩ mũgetaga side hustle. Wabici yakwa nĩ ĩno ya Mwathani, na ihinda rĩa kũrekereria payslip Ngai nĩareka. Ngai ndarĩ acererwo nĩ kũndĩha mũcara. Ngai ndarĩ arekereria nyũmba yakwa yage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, tondũ nĩ Ngai. Na kũruta wĩra kwa Ngai nĩ kũrĩ baida. Onokorwo ndũrarengwo NSSF na NHIF rĩ, kwa Ngai nĩ kũrĩ baida. To niĩ ndistrainaga, kĩrĩa ndenda nĩ kuga njugaga mũgate, nyama. Bwana asifiwe sana. Nayo refu ĩyo ya wĩtĩkio nĩ ĩrabatarania matũ maku makorwo me ma kĩroho, maitho maku makorwo me ma kĩroho, mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũgũkinyio nĩ Ngai, hau nĩho ndĩrirĩirie tũkinyio ithuothe nĩ Mwathani. Twanekorwo na ithuĩ nĩ tũhandire kũndũ gũtagĩrĩire, twanekora nĩ tũhandire igongona itagĩrĩire, twanekora nĩ tũhandire kũndũ tũgĩciria nĩ gũteithia, no nĩ kaihũri karĩa maandĩko moigaga atĩ matahagia ndahi harĩ irio cia ciana cia ndigwa makarĩa na makehunia nacio. Harĩ athĩnia Ngai, Ngai arotũiguĩrĩra tha, ari na Ithe witũ. Thigino yaku menya nĩ ndathime, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Tiga kũhe, na nĩ mwamũre, tiga kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga he mũthuri wandeheire thuti na kĩratũ, ĩgĩkorwo nĩ yanyiha na kĩratũ gĩgĩkorwo nĩ kĩanyiha, no agĩkorwo ti athuri arĩa makiraga. Oka gwa Sunday wabici, Ngai nima ngũkĩenda kũrathimwo nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, tondũ rĩrĩ ngugaga ũgũka na thuti ĩrĩa yakwa na kĩratũ kĩrĩa gĩakwa. Kĩratũ ũrĩ wĩkĩra namba 41 42 akũreheire 41 40 na arenda wĩkĩre, nĩ ũkũiganĩra hau. Thuti rĩ wĩ size ĩrĩa ũgĩkagĩra, akũreheire nyinyi. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩthiĩ kũgũra nguo ici wecirĩtie atĩa? Akĩnjĩra niĩ nĩguo njĩkaga ndungata cia Ngai, niĩ ndoigire mũthere ndoigire mũgũthera. Ngĩmũria atĩrĩ, nako atakĩmenyaga size, nĩ Ngai ũkoragwo agũtũmĩte? Nĩ Ngai ũkoragwo andũmĩte, ko atakĩmenyaga size? Ngai ũcio ndakũheaga size ĩrĩa bishop ĩkagĩra? Ĩno thuti yaku ndekĩra rĩ, guoko kũrakinya haha, wehunjia nayo ũguo rĩmwe tu andũ, ĩno no ndaimono ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wanandehera sati na ngoro theru yũkaga ĩgakũigana wega, ona kabe kĩnenehe gũkĩra ningĩ ikĩnyihe, tondũ yakĩnyiha yakinya haha rĩ, kagoti rĩ na kareo hata haha ta gĩthuru kĩa ndũrũme rĩ, na nĩ arenda wĩkĩre ũthiĩ ũkahunjie nayo atĩ arathimwo. Ngĩmwĩra
Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndehĩngĩcaga. Ngai ũrĩa tũhunjagia ndehĩngĩcaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũhunjagia ndekontradiktaga. Ndahana Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ igaga atĩrĩrĩ, aga gĩa kũrĩa tetekũrĩa nĩ ndwaru. Kũrĩa mũno nĩ kuoria nda, na hĩndĩ nĩ kwagaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ndũngĩhĩngĩca. Andũ arĩa manarehero na iheo cia tharĩ, tondũ mũndũ ũcio areka ũndũ ũcio na meciria matheru rĩ, ndahĩngĩcĩkaga nĩ caici. Bwana asifiwe sana. Tondũ thigino yake rĩ ndĩrĩ na ũhinga. Wĩra wa moko make rĩ ndũrĩ na ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩheo ũngĩheo nĩ mũndũ gĩtũre gĩkũgiaga, tondũ rĩu ningĩ nĩ ruo. Ona kũrĩ ũngĩ wandehire kĩratũ na nĩkĩanjiganaga, no tũkĩhunjia ikaraga arorete, ũkona akĩonereria mũtumia. Ona bishop witũ ũrĩa narĩte. Gĩkĩ nakĩo rĩu nĩ gĩkũiganĩra. No wamenya ũrĩa ũkĩgeranio, gĩkĩ nakĩo nĩ gĩkũiganĩra. No mũkũhei rĩ, we ona goka mwarĩkia kanitha nĩ ndona mauma smart, uma mũtheru mũno. Ndakwĩra nĩ nyonire wakinya kĩgongona-inĩ ũguo, ndaigua presence ya Ngai yaharũrũka, tondũ uma mũtheru. Hĩndĩ arorete kĩratũ gĩake ndigũcienda, ndigithĩriai, nĩ iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Thigino yaku Ngai ndekũreka itangĩke waikara ũgĩ-inĩ wa Roho Mũtheru, waikara ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, na tũtige ũkĩĩgu wa ũnabii. Tũtikahane anabii cia kĩĩgu. Acio tũrarutwo ũhoro wao nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Acio tũrarutwo ũhoro wao nĩ Jeremia. Ũmenyerere mũno. Tigagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, ona mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu. Itikae gũcirangĩrĩria na magũrũ, icoke imũgarũrũkĩre imũtihangie. Na no twanagerera tũmaũndũ we tũngĩrũraga ũguo kona nĩ Ngai. Andũ mangĩ nĩ tũkaria kwĩ Saturday kana kwĩ Friday. Mwathani erogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 kwanjĩrĩria 13. Nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa a Isiraeli. Andũ a Ngai tũrĩ ahĩtithio na niĩ ndĩĩkĩreho. Ũyũ arũgama ũrĩa nĩ mũnabii wa Baali, ũkoima kĩgongona kĩa Ngai kĩa Baali thutha. Ũyũ arũgama arorota gĩthiri, gĩthiri arũgama arorota ũrĩa arũgama arorota ũrĩa. Igai moko manyu thĩ matuĩke ma kũrathimana, ihinda rĩa kuorotana nĩ rĩathira. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Ngai witũ atũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũkinyie harĩa arenda gũtũkinyia, tondũ hena harĩa Ngai atwerekeirie. Wakorwo wĩ mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Tiga gũtuĩka mũtumia wa kwaga kũrugĩra mũthuri, kwaga kũhata nyũmba, ũtindage ũrũgamĩte nduka-inĩ ciene ũguo. Supermarket nĩ ũramenya maguta makĩingĩra, rũcinĩ nĩ ũramenya cukari ndonoka, na matigĩtie kilo 5 serobu-inĩ. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ atumia gĩthemba kĩu, nĩ kũrĩ atumia gĩthemba kĩu, na ĩkoragwo arĩa atakia ndaimono.
atera rugama nduka-inĩ kwĩrorera andũ makĩendia iria nawe ndarendia, agatinda ngethetie gĩthekia mwene nduka, na gwake ndahatĩte, gwake ndarugĩire mwana, ndarugĩire mũthuri, ũcio nĩ roho wa ũgũta na roho wa ũmaraya. Ngai nĩatũteithie, tondũ nduka-inĩ ya mũndũ ũragĩthiĩ kũrũgama atĩa na ti mũthuri guo, ũtarĩ na roho wĩhithĩte. Nduonaga nĩ kũrĩ mathiaga mũng'etho kambi gũtinda mang'ethetie, makamenya ngari ĩno yahĩtũka rĩ no ĩragerete haha ira o ithaa ta rĩrĩ, moĩ ngari ciothe iria ihĩtũkagĩra hau nĩguo andũ mang'ethagia. Atumia mang'ethagia nduka-inĩ, arũme mang'ethagia kambi. Atumia nĩ mehithahithaga, metiranagia na benchi ya nduka ũguo, na kũu nĩkuo andũ maganagĩra. Ũkagĩra mũciĩ waku gĩtĩo, ũkagĩra mũthuri waku gĩtĩo, ũkagĩra mwana waku gĩtĩo, tondũ wa mang'ethia. Bwana asifiwe sana. Ndukae gũtuĩka mũndũ wa kũng'ethia. Tuĩka mũtumia ki, mũnabii mũndũ wa nja ũtarĩ wa kuorotana, mũnabii mũndũ mũrũme ũtarĩ wa kuorotana. Thĩndĩ waririkana mũka wa Lapidothu, etagwo atĩa mũka wa Lapidothu arĩo, tandirikania. Bwana asifiwe sana. Athiĩ agĩikara gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ na nĩateithirie Isiraeli hakuhĩ mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake ti kuorotana, nĩ gũteithia. Moko maku reke matige kuorota, reke matuĩke moko ma kũrathimana. Kanua gaku reke gatige gũtuĩka ga kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni, reke makaragie o maũndũ marĩa mena kĩguni. Nĩkĩo ndakwĩrire raini ici nĩtũgũthomanga kũndũ kũingĩ, na nĩkĩo waigua kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tũtige gwĩkũanĩra nĩgetha tũtigekũĩrwo na twĩrwo nĩ mathayũ. Bwana asifiwe sana. Tona ndikĩmĩhumbĩire atĩ tigai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, ona mũtigaitĩre ngũrwe ruru. Nĩ ũramenya nĩwe na kũhanda kĩgongona Ngai atari nĩ gũitĩra ngũrwe ruru na nĩ kũhe magui gĩa kũrĩa, tondũ noragia machairman maikara matunguhĩte nĩ mbeca cia kanitha, no maratunguha magĩa hinya wa mwĩrĩ magathiĩ gũtharania. Atumia magathakara na nĩwe ũhothire, mathakara magathiĩ waganu-inĩ, kũu nĩ kũhe magui irio. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai nĩatũteithie. We thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Saitani, wĩra wa moko maku ndũkwanangwo nĩ ndaimono. Na moka magerete kanitha na family. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo tũrabatara kũhoya Ngai atũhonokie. Tũrahoya Ngai atũhonokie na Ngai atũteithie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha ndĩkie. Hoyai na nĩ mũkũheo. Mathayo 7:7. Haha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Haha tũhoe mũno. Hoyai na nĩ mũkũheo. Mathai na nĩ mũkuona. Ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ũcio nĩguo uge wa Ngai. Ũcio nĩguo hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We tuĩka mũnabii mũũgĩ, tuĩka mũndũ wa Ngai mũũgĩ, tuĩka ndungata njũgĩ. He mũtumia ũmwe wandũmĩire mbeca last week akĩnjĩra icio rĩ nĩ cia ciana icio ũnyitagĩrĩra, magũrĩre onokorwo nĩ tũthogithi, magũrĩre onokorwo nĩ tũburana. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Hĩndĩ ĩyo atũmire twĩ haha na principal mũrata wakwa wa Gathirimu Girls, na Ngai amũrathime. Kaja Bishop ĩkĩra mbeca cia mwana ũcio kama nĩ ngwĩkĩra tiga kũmaka, ndikuma wabici ĩno itekĩrĩte.
akijira wekira ri ni ukuforwardira message icio eciragia mbeca cie thimo-ini no kuma murango-ini gwake gathimu kaka na ngerekirwo ka message na ciokirio mbeca iria principal abataraga ndiatigĩirio ona gaciringi no tondu ngari yarĩ na maguta ndabataraga kĩngĩ na ndingĩgaya. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga njĩra-inĩ cia Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarongoragia Ngai ũrĩa we, na twamũrongoria tũtigai kũmũrongoria na ũrimũ, tũtigai kũmũrongoria na ũkĩĩgu, tũtige kũmũrongoria o tũgĩtĩkagia ngai cia mbari. Ngai cia mbari ti Ngai. Ndukae kwĩhoka ngai cia mbari. Na niĩ Ngai ndarĩ areka njonoke, Ngai ndarĩ areka njonoke, onawe Ngai ndakanareke ũconoke, na Ngai ndukanatũconore, na nĩ twataũkwo ti itherũ nĩ tuorotanĩte tũrekere. Nĩ ihinda rĩu rĩa kwambararia moko na igũrũ, kũhoera arĩa arwaru, kũhoera arĩa matarĩ na hinya, gũthaithanĩrĩra our brothers and our sisters nigetha maigue mũgambo wa Ngai. No ti ihinda rĩa kuorota, na ruta wĩra wambatie mbere yaku ũtekwenda kũmenya nĩ ame thutha kana nĩ ame mbere. Wambatie mbere yaku, na ndũkende kũmenya arĩa me mwena ũyũ ũrĩa mareka, ndũkende kũmenya ũrĩa mareka. Wambatie mbere yaku ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reke tũheo rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ: Mwathani gwethandika hoto nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. No rũine rwĩmbo rũu rũthikĩrĩirie mũno. Ta reke twĩkĩrwo rwĩmbo rũu. Mwathani gwethandika hoto nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye
tondo timuru adamwa igagia ciraniro Itaniaroto Osuka nyoreitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru niguo mahote Saitani mwene nduma na itho Madani gwathani kahotwo Ndigama rugendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Ogatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa mataretĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Recho wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma twaigĩrĩria magongona ma daimono operation yothe rathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya reba sheka rabaka ya ndowe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ
kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩ ohore, ndaiga mũrĩ ohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia. Ngoro meciria nĩũhonagia. Mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya. We mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.